Ithabu-inĩ rĩa bũrũri rĩa cancer o mwaka andũ 42,000 nĩo marongerereka na nuthu yao makaremwo gwĩtiria mũingĩ mamenyekaga rĩrĩa cancer ĩtheremire, no ũgwati makĩria ũgakorwo nĩ atĩ bũrũri ndũrĩ na ataaramu aiganu a ũrigiti wa cancer. Hena bata mũno tũkorwo tũkĩranĩria tũmenye nĩkĩ tũngĩka kũnyihanyihia andũ arĩa marakorwo makĩmenyekana mena mũrimũ wa cancer, na makĩria mũno kũrigĩrĩria ona acio maranyitikana mena mũrimũ wa cancer gũkua, tondũ nĩtũĩ atĩ andũ makĩmenyeka tene na makĩhota gũthimwo na makoneka mena mũrimũ ũcio na mathiĩ mathondekwo, hena chance nene mũno ya atĩ nĩmakona mũrimũ ũcio. Oncologist acio nĩ arĩa maturitaga mũrimũ wa cancer ti aingĩ, ndina namba yao rĩu no ti aiganu, na arĩa mekuo aingĩ me Nairobi. Nĩ wega thirikari icirie ũrĩa tũngĩ-train oncologist, tuoye andũ doctors arĩa marenda gũ-train, tũmatware onakorwo nĩ outside the country, maikare mĩaka ĩrĩa maikara moke rĩu marĩ aingĩ. We should be able to finance cancer screening for targeted high-risk populations at acceptable intervals. This is the only way we can prevent the high cost of treating new diagnoses and advanced cases, and it as in essence contribute to UHC, whose main goal is financial risk protection. Thogora wa ũrigiti wa cancer ũgĩkomera ciande cia famĩlĩ nyingĩ iria irĩ na arwaru gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie motungata kũrĩ arwaru a cancer na kũhũthĩria arwaru aya thabarĩ, kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũthuthuria na ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa KU. Ũguo thogora wa gũtwara arwaru mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo marigitwo ũkahũtha. Rĩu India gwathira nginya family member wa family nĩ mũrĩrĩha ndege, nĩ mũrĩrĩha gwa gũkoma na no mũrĩrĩha thibitarĩ. Rĩu wĩ gũkũ rĩu nĩ Kenya cimegũkena tondũ ũhoro wa marĩhi ma gũthiĩ India gũtirĩ na macini ici nĩ cia kĩrĩu. Koguo tũngĩhota gwĩka maũndũ ma kũrigĩrĩria na kũhota kũmenya cancer icio tene itanathegea mũno, no tũkorwo tũkĩnyihanyihia andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer. Mũrimũ wa cancer nĩ wa gatatũ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra ikuũ na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Cancer ya nyondo, mũthiori, mara, mũmero na njĩra ya ũciari ikĩorotwo gatagatĩ ga cancer iria irabatara gũkũrĩrwo maitho makĩria. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Council of Governors.